ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũthiũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũthiũkio waku. Nĩtwamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega, na karibuni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, nĩgetha Ngai witũ atũrathime tũrĩ hamwe. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũhoe. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ, we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ maũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ, tũtimenyagĩra mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona ningĩ nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte, na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo, nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio, rekei tũmũthaithe ithuothe twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na ngoro theru ona mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ marĩa tũkũmũhoya mũthenya wa ũmũthĩ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Rekei tũnyitanĩre hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ ithe witũ ĩtha mũno, kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgatura ta mbũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩre maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twaguo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ inyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ ĩtha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamwe rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria ndatige waganu wake nĩgetha atũũre muoyo. Na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithia tũme tũhere nama, na tũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, na ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo.
Mwathani tumura iromo ciitũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Thaburi ya 95 kwaya nĩ mũĩ kũmĩina. Ekei tũine. Ya thaburi ya ũkani tũinĩre Jehova tũkenete. Ni Venite. Ũkani tũinĩre Jehova. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete. Twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe. Tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa imani wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe. Igua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndaka matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Na ũrĩa tene na tene. Amen. Thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaburi 19. Thaburi 19, na ngũthoma mũraini wa mbere na inyuĩ mũgathoma ũcio ũngĩ. Thaburi ya 19. Mabuku-inĩ maitũ ma ihenya nĩ 167. 167, thaburi ya 19. Igũrũ nĩ kũmererekia rĩramerekagia riri wa Mũrungu, na rĩera rĩkoniĩ wĩra wa moko make.
ukanogia utuko ungi umenyo. Aya meiguire gutire na gutire miario, mugambo wacio ti wa kuiguika. Mwaka wacio utambĩrĩrie mabũrũri mothe na ciugo ciacio igakinya o gĩtũri gĩa thĩ. Kũu kũrĩ cio nĩkuo ambĩire riũa hema ya gũtũũra, narĩo no ta mũhikania akiuma nyũmba yake, rĩgakena ta njamba ĩkiumĩra kĩharo ĩmirĩte itĩna rĩayo. Kumĩra kwarĩo nĩ kuuma gĩturi kĩa matu-inĩ, onakuo gũthiũrũrũka kwarĩo nĩ nginya o ituri cia thĩ, na gũtirĩ kĩndũ gĩthĩke ũrugarĩ wayo. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩkarĩkia roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũkohegia ũrĩa kĩrimũ. Na Jehova nĩ merekereru, na agakenia mũndũ ngoro. Gwathana kwa Jehova nĩ gũkengu, ũgekĩre maitho ũtheri. Gwĩtigĩra Jehova nĩ gũtheru, gũgatũũra tene na tene. Matua ma Jehova nĩ ma nĩ ma kĩhoto kũna. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrĩrwo kũrĩ thahabu, ona thahabu nyingĩ njega, nĩ mũrĩ gũkĩra ũũkĩ, ona mũrũrũ wa magũrũ. Ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtarĩkaga nĩmo, kwĩmenyerera kwĩna umithio mũnene. Mahĩtia nũũ ũngĩmenya kũmakũũrana, yagithia ũũru wa mehia marĩa mahitharu. Ona ũgiragĩria ndungata yaku maũndũ ma mwĩĩro, ndũkanareke njathagwo nĩmo, nĩguo ngaikara ndĩ mũkinyanĩru na ngagaĩrwo wĩhia mũnene. Uuge wa kanua gakwa na mwĩrũmĩrĩro wa ngoro nĩciendekage maitho-inĩ maku, We Jehova, rwara rwakwa rwa rũtang'arĩka, ningĩ nĩ mũngũri. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona atũmwo mũrango wa 5 kwambia hau kamwe ka mbere nginya ga 11. Namba cia magũrũ nĩ 1238. Na nĩngũthoma. No rĩrĩ, mũndũ wetagwo Anania mena mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo. Agĩtigĩra mbia imwe iria cia agĩtigĩria mbia imwe cia iria kĩaumĩte, agĩtwara imwe agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Nake mũtumia agĩkorwo nĩ amenyete ũhoro ũcio. Nowe Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũirwo nĩ Shaitani, nĩguo ũhenie Roho Mũtheru na wĩtigĩrie mbia cia iria gĩthaka kiumĩte. Rĩrĩa kĩraikaire oro ũguo rĩ, githĩ gĩtia gĩikaire kĩrĩo gĩaku, ona kĩarĩkia kwendio rĩ, githĩ mbia iria kĩraumĩte itirakĩrĩo ciaku wĩke ũrĩa ũkwenda nacio. Atĩrĩ, wĩcirĩtie ũhoro na ngoro yaku atĩa? Ti mũndũ wa kĩhenia, no Ngai. Nake Anania aigua ciugo icio, akĩgwa thĩ agĩtuĩkana. Nao andũ othe arĩa maiguire ũhoro ũcio magĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Nao anake magĩũkĩra, makĩmũthaya na taama, makĩmumia nja, makĩmũthika. Na rĩrĩ,
ihinda ta rĩa thaa ithatũ rĩathira, mũtumia wake agĩtonya ho, atoĩ ũrĩa gwekĩtwo. Nake Petero akĩmũũria atĩrĩ, ta njĩra kana mbia ici nocio mũrendirie gĩthaka? Nake akiuga, ĩĩ nocio. Nake Petero agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmĩte agĩcokia akĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmĩte mũrĩkanĩre inyuerĩ atĩ mũgerie Roho wa Mwathani? One, makinya ma arĩa mathika mũthurigwo marĩ o hau mũromo-inĩ na nĩ megũkumia nja o nawe. Nake mũtumia ũcio akĩgwa thĩ kahinda o kau magũrũ-inĩ make agĩtuĩkana. Nao anake magĩtonya makĩmũkora akuĩte, makĩmumia nja, makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe. Naguo kanitha wothe ona andũ othe arĩa maiguire maũndũ macio magĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ rekei tũrũgame. Kĩũngano. Aduane mugate, ninyete mugate, rahiguka maitho, toria ruto kinya ema, manero redoine matia momenyala, na maria mugate make momenya, eso moda makiwa de la igoro, nevega yo akwana ekena yako. Ithomo ritũ rĩa kerĩ nĩ kuma thĩinĩ wa Korintho wa mbere mũrango wa 9 kamũraini ka 24. Akorintho wa mbere kamũrango ga 9 kamũraini ka 24. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1,301. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe, no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanagĩrwo. Inyuĩ-rĩ, gĩteng'ereni na mũteng'ere o ta ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa kerĩ.
ngatho kũrĩ Ngai. Ndihota gũconoka rĩ atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Rekei tuge ciugo cia gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya, tũkiuga wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya gata akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu agaikĩire kuo-inĩ kũrĩa gwa Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acithĩra memuona arĩa makuĩte. Nĩnjĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Tũhoei Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ arĩa twagĩrĩire kũhũrwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, tũteithio nĩ kũhorerio kwa wega waku nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ na Mũhonokia Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũraga hingo ciothe na ndũthũraga kĩndũ ona kĩmwe kĩrĩa ũmbĩte, na ningĩ we ũkiragĩra mehia ma andũ arĩa othe maherete. Ũmba na wĩkĩre thĩinĩ witũ ngoro njerũ na iria iherete, nĩgetha atĩ ithuĩ tũkũrĩrĩra mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka, na tũkiumbũraga ũrĩa tũthĩnĩkĩte, mehia maitũ meherio kũna nĩ ũndũ wa gũkirĩrwo nĩwe Ngai wa tha ciothe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani. Ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩngwetereire. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene,
nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ His Excellency Dr. William Samoei Ruto na minister ake na arĩa othe mahetwo wathani bũrũri ũyũ witũ, kana nĩ governor, kana nĩ anini ao, kana nĩ ma-MP, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũgũthaithĩra abishofu aitũ othe mwathani manjĩrĩirio nĩ Bishop witũ Dr. Ole Sapit, Bishop wa diocese itũ Bishop Muturi, tukiririkana canon witũ na arĩa othe mwathani matungataga nake, na arĩa othe matungataga nyũmba-inĩ yaku mwathani, na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩre na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩwo. Amen. Nĩ tũkũnyitanĩra tũhoe ihoya rĩa mũtheru Chrysostom rĩrĩ tũrĩ hamwe. Tũhoei. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ ĩrĩa ndwerĩkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen.
Asante choir, may God bless you. God bless you. Praise and worship. Tusimame wote, tugoshe Ngai, togeretio nĩ praise team. Praise God, hallelujah. Mwathani agocwo. Hivi sio muliganite nake, mkaribishe tunapoenda kuabudu Mungu. Hallelujah. Abararia moko makwire Ngai ni wega, yekite maundu mega. Hallelujah. Amekuwa mwaminifu. And we worship him. Tiga wale mwana kokedo erera dosia gora yako nesigia otire tiga wajara herio kajera natere mone megeka negonyone tiga wale mwana wako kendo erera we
He has been faithful unto us. He has walked with us. Open your mouth and begin to thank Him. We give you glory. Thank you, Lord, and Jesus. We give you honor, oh Lord. We give you adoration this morning, oh Lord. Oh God, we give you glory to God, the honor, Lord. We love your name this morning, oh Jehovah. You've walked with us. You've walked with us, oh Lord, in a time of darkness, Lord. You're going to heaven and earth. We give you glory, Lord. Thank you, Lord, for your favor this morning, Lord. We don't take it for granted, oh Jehovah. It is not by us, oh Lord. We love you, Jesus. Neda otogeria gai, neda otogeria gai, oh, we gai wa gai sio, mudama kimonene. Twaguthathaia ni twakwenyihiria tondu gutiri ungi nowe wiki Ngai. Ni twagucokeria ngatho ni ihinda riri muthamaki wa matu-ini. Ngai uturehete nyumba-ini ino yaku Ngai nigetha tucemanie nawe Mwathani. Twenyihia tu twahera mehia maitu Jehova Ngai. Tugiguthaitha wiguire ngoro citu tha muthamaki uri tha. Twiga gutiri ungi ona gutikagia ungi uhana tawe. Baba tuoka tu tugikurehera mabataro maitu rucini ruru rwega Ngai.
Aingi aitu Mwathani nĩ tũhinyererekete ngoro Mwathani, nĩ tũhinyererekete ona meciria maitũ Jehova Ngai. Woi tũcerere ũhonie ngoro citũ Mwathani, tũcerere ũhonie ona mĩciĩ itũ Jehova. Twagũtĩĩa igũrũ rĩa athuri marĩ kanitha-inĩ ũyũ Mwathani, meke wega maririkane na iririkana rĩa mwanya Mwathani. Ririkana ona atumia mũthamaki ũrĩ tha, anake ona airĩtu Mwathani. Jehova ũtũhe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Tũragũtĩĩa na tũgakwĩra nĩ wega Mwathani, kuona tu gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ririkana arĩa mohetwo mũthamaki ũrĩ tha nĩ maũndũ na iondo cia thĩ ĩno Mwathani. Angĩ marĩ njera mũthĩnjĩri ũrĩ tha, hihi nĩ mehia matehĩtie nĩ makũigĩrĩrwo Mwathani. Twagũtĩĩa cera njera-inĩ citũ Mwathani, wĩiguĩre andũ aku tha arĩa wĩyũmbĩire Mwathani, ũmahe hinya na ũhoti waku Ngai. Cera tu Jehova Ngai twagũthaitha, tũragũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha. Ona nĩ ũrĩa anake aitũ mohetwo nĩ njohi, twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩgwĩta mũthĩnjĩri mũnene Ngai, we nĩwe meyũmbĩire mũthamaki na nĩ ũmoĩ Ngai, na guoko gwaku Ngai kũrĩ hinya wa kũruta na kũhonia Ngai. Honia ngoro cia arĩa mohetwo nĩ njohi Mwathani, honia ngoro cia arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno Mwathani. Ngai kũrĩ mũthamaki ũrĩ tha, marathathaiya Ngai ingĩ angĩ matarĩ na ũmenyo Mwathani. Woirikana ngoro cia andũ aku Mwathani, matemere njĩra wega yoinĩ waku Ngai ũromaigana Mwathani. Arĩria andũ aku Ngai, arĩria ciana citũ Mwathani Jehova, cianake cia airĩtu Mwathani. Ringwo nĩ tha mũthamaki ũrĩ tha, cera mĩciĩ ĩrĩa yagĩte thayũ Mwathani. Athuri makahutatĩra na atumia Mwathani, no wacera Jehova nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai. Mĩrimũ ĩtaramenyeka Jehova ĩkarũgama mĩciĩ Mwathani. Cera Ngai ũhonie mĩciĩ itũ Mwathani. Kwagĩa na thayũ mĩciĩ Jehova rĩ, kanitha waku ũkagĩa na thayũ na bũrũri ũkagĩa na thayũ. Tũkiuge atĩa Mwathani, gũtirĩ ũngĩ ona gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tweitũrũra nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ rwega, twetereire kwarĩrio kuma na kũrĩ we Ngai. Ũtũhonie Mwathani ithuĩ tũingĩrĩte Ngai, ona kũrĩa gũcemanĩtio Ngai arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Mwathani. Angĩ mũthamaki ũrĩ tha, morĩtwo nĩ hinya nĩ maũndũ na maũndũ ma thĩ ĩno Mwathani. He andũ aku hinya Ngai, tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ Jehova Ngai, tondũ gũtirĩ ũngĩ tũngĩta na tũngĩne mabataro maitũ nowe. Twagũkorwo tũkũhĩtĩirie mũthamaki ũrĩ tha, ũkaga kũhonia ngoro citũ. Tũrekere tondũ nĩ ũiguaga Mwathani. Twagũkorwo tumĩte njĩra-inĩ ciaku no tũrĩka Mwathani. Tũcokie tu Ngai nĩgetha ũtũhonie ngoro citũ na meciria. Tũkiuge atĩa Jehova, tiga tuoire gĩkombe gĩaku kĩa ũhotani tũkwambararie na tuge gũtirĩ ũngĩ tawe. Tuge gũtirĩ ũngĩ ũrabatara rũgoci nowe wiki Ngai. Twagũtĩĩa na twagũthathaiya, twoiga gũtirĩ ũngĩ tawe. Twenyihia tu harĩ we Mwathani, ũtũthamakĩre mũthamaki ũrĩ tha. Tũgarũre Ngai kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. Tũgarũre Ngai kũrĩa twĩkĩte marĩa ũtarona magĩrĩire Ngai. Tũgarũre Mwathani tondũ ũrĩ na hinya wa gũtũgarũra Mwathani. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Twetiganĩria moko-inĩ mau maku matheru Jehova, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ona gũtikagĩa angĩ tiga we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Thengiũ mũno, rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ gũtuĩka wega, nĩ gũtũhe mũthenya mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũmwamũkĩra inyuothe mũkĩte, mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire, wĩ nyũmba-inĩ ya baba witũ, ũtwenda, ũtwĩciragia na meciria ma goro ma. Nĩgetha tũke tũgoce Ngai na iheo cia icunjĩ cia 10 ona ngatho, nĩ tũkũina rwĩmbo rwĩragwo Mwathani wakwa nĩwe Ebeneza. Rekei tũrũgame kũnũkĩte kũhoya Ngai na gĩcunjĩ gĩa 10 kũmũcokeria ngatho. Rekei tũrũgame tũtongorio nĩ kwaya. Mwathani wakwa wĩ Ebeneza.
Ogwane kuga hauginyete hinya wakwa uhoti wakwa ni mwathi wakwa uginyithetie hinya wakwa mwene ingekinya hauginyete ende mwathani niembeneza nikĩondĩro iganĩwe hinya wakwa ikũrũka-inĩ na ikũrũka korwo nĩ irĩma ninanahaica mathĩna marĩ ndanũmĩrĩria tondũ mwathani nĩ Ebeneza korwo nĩ hinya wakwa mwene kinya auginyete ende mwathani ni Ebeneza nikĩondĩro iganĩwe hinya wakwa mũrũ na mwarĩ twaririkana mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra mwathani ni Ebeneza na ndarĩ korwo nĩ hinya wakwa mwene ndigĩkinya auginyete ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nikĩondĩro iganĩwe hinya wakwa. Mwathani twĩ hamwe na ndungata ĩno yaku tũroiga nĩwe hinya na nowe Ebeneza na ndungata yaku Mwathani nĩokĩte na kwĩnyihia nĩgetha Mwathani ahingie watho waku. Twahoya Mwathani ũmũrore na tha ciaku Ngai nĩgetha Mwathani kĩrathimo gĩaku gĩkoragwo kĩ igũrũ rĩake ona igũrũ rĩa andũ ake na mũciĩ wake. Twahoya Mwathani wamũkĩre kĩheo gĩkĩ tondũ na ciumĩte kũrĩ we no nĩ ũndũ wa wĩhokeku Ngai ũrathime ndungata yaku. Na rĩu Mwathani twamũiga moko-inĩ maku tukĩmũhoyagĩra ũmũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũtanyĩte na twatanyĩte nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho. Na Ngai witũ nĩ atuĩkĩte wega nĩkĩo wĩho. Agakũiga nĩkĩo wĩho. Na koguo twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tĩkĩra kũrũgama o hau ũrĩ ũrũgame. Rũgamai ithuothe. Tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhe mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ katiguo. Rĩu ũcio mũriganĩtie ta mwĩre we wĩ wa bata. Kũrĩ andũ matarĩ mamenya nĩ a bata. Nĩ a bata. Rero ũcio wĩ thutha waku mũhũkĩre mwĩre we wĩ wa bata mũno. Mwathani arogocwo. Wa kerĩ ũmwĩre ithuothe tũkire nyũmba ya baba. Na kwa baba gũtirĩ mũgeni kana tiguo gũtirĩ mũgeni koguo we ũkĩte ndũkeiragwo atĩ wĩ mũgeni. Mũndũ egwa ithe no anga mũgeni. Rĩu ithuĩ tũkire kwa baba witũ tondũ tũtirĩ ageni na twĩ maitho-inĩ make nĩ aratuona tondũ twĩ ciana ciake. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ mũhunjia wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũhete nĩgetha amũhũthĩre tũtuĩke a kũrathimwo. Thengiũ mũno mũtungatĩri Jeremiah, thengiũ nĩ gũka na nĩ okĩte hamwe na mũirĩtu wake ũgwĩtwo Stella and the little girl. Stella, hi. Bwana asifiwe. Eko the little one. Nja gĩthaka. Thengiũ. Nĩ wega nĩ gũka nĩgetha wĩrage daddy carry on, carry on. Nĩ tũkũheo rwĩmbo rũrĩa tũgũtongoria. Jesu nĩwe mũthabibũ na ithuĩ twĩ honge nĩgetha tũrathimwo tũkiugua kiugo kĩa Ngai. Kwaya. Jesu mũthabibũ na ithuĩ twĩ honge
Twendaga Ngai ni ukorwo wi thiini witu na nikio tukaga tuigue kiugo giaku gitutare giturunge na gitwaririe muthenya wa muthi Ngai duike coro yaku no kiugo giaku giture giaku na twahoya mwathani tume nyumba ino yaku turathimitwo niwe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu ningumugeithia na ngeithi cia mwathani muriega. Happy Mothering Sunday. Eu mutiwe Mothering Sunday ni kuga atia no ithuothe tuwe Mothering Sunday turirikanaga amaitu na niguo ngwiraga andu a githungu na no rio turirikanaga kanitha uria wabatithĩirio. Riu korwo wi guku na kwanyu ni Kirinyaga kana Murang'a kana Naikuru wakinya mucii uthie M-Pesa utume kanitha waku kindu haria mararemetwo ni kuhaka rangi meke atia because your mother church is important. Praise the name of the Lord. Canon Catherine, I want to thank you muno ni undu wa mweke uyu wa guka nigetha twaranirie na andu a Ngai na turathimo hamwe nao. Ithomo rĩa muthi rĩraturirikania uhoro wa mutumia ugwitwo Anania, muthuri na mutumia ugwitwo Anania na Safira. Andu mendete Ngai muno na mathiaga gutungata kanitha ucio wa Korintho ta andu arĩa angĩ. Na rĩa ndĩreciragia uhoro wa ciugo ici ndĩraririkana theme itu ya mwaka uyu that ithuothe twĩ ihenya-inĩ. Taririkania mũndũ ũcio ũngĩ twĩ ihenya-inĩ. No mwire atiriri ti ihenya rĩa na ihenya. Mwire ino ni marathon. Ino ni ki? Na rimwe riria twi rugendo-inĩ ni turiganagirwo. Marathon ni tagwate na Gikuyu. Ni riri tũrĩa Gikuyu. Kana ni ihenya rĩa rĩraihu. Ni ihenya rĩrĩa ki? Rĩraihu. Na gĩtũmi kĩrĩa ndĩrenda tuoe maũndũ maya marĩ merĩ ni tondũ ithuothe twĩ ihenya-inĩ. Na ihenya rĩrĩa tukoragwo o mũndũ akoragwo ihenya-inĩ rĩake. No nĩ ngwenda mũmenye atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere. Ihenya rĩrĩ nĩ rĩraihu. No guo rĩaraiha o mũndũ ena rĩake. O mũndũ ena kĩ? Ena rĩake. Anania na Safira makiona andũ a Korintho makiheana indo ciao na makiruta na makihoerwo na wonao makĩrirĩria ũhoro ũcio. Na koguo magĩka maũndũ mao nigetha onao mahanane na andũ arĩa angĩ. Mũndũ wa Ngai, rũgendo rwaku na rwakwa rũtihanaine. O mũndũ rũgendo-inĩ rwao
rwake. Na nĩ wega andũ a Ngai tũririkanage ũguo, o mũndũ e rũgendo-inĩ rwake. Ndĩronire mũndũ agĩkuo nĩ maĩ aikarĩtie ngari, ndiũĩ kana nĩ mũronire ũhoro ũcio, agaikaria ngari no ũmĩikarie. Rĩu ndĩreũririe atĩrĩ, tondũ nĩaikaria ngari na athiĩ nayo ti kaba angĩroimire ngari-inĩ ngari ĩthiage we atũre, githĩ ndakona ingĩ cia kũgũra ngari. Tondũ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo ũhoro wa rũgendo rũrũ, na rĩmwe no tũkorwo twĩ ihenya-inĩ, na tondũ nĩ tuona maũndũ marĩa twagĩa ihenya-inĩ tũkariganĩrwo rũgendo nĩ rũraihu. Rũgendo nĩ rwĩku atĩa? Nĩ rũraihu. Tagarũkĩra mũndũ ũcio ũngĩmwĩre hanyũkaga rwaku. Ũhanyũkage rwaũ? Rwaku. Rĩmwe nĩ twendaga kũhanyũka rũgendo ta andũ arĩa angĩ, ũkona mũndũ nĩ eka maũndũ na ihenya. Na kana no hũthĩre ngerekano ĩmwe ndonire, and I think ndathomire from my father. My father akuire na mĩaka 52. Na nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ akua na mĩaka mĩnini ũguo nĩkĩ? No ndacokerera mũtũrĩre wa my father, maũndũ make mothe amekĩte na ihenya. Arĩ we mũkũrũ kwao, agĩthomithia andũ ao atandatũ, makĩandĩkwo, akĩmandĩkithia, agĩaka, akĩgũra mĩgũnda. Rĩu harĩa hatigarĩte githĩ ti gũgĩeterera. Agĩkorwo by 52 gũtirĩ ũndũ my father andũ a rika rĩake maũndũ marĩa matekĩte we nĩekĩte atĩa? Nĩekĩte. Na tũkĩũrania na my brother atĩrĩrĩ, brother tareke tũthiĩ kahora, tondũ wahota gũkorwo ũkĩhanyũka, ũkorwo karũgendo gaku nĩ gakuhĩ, nĩ kũbangĩrwo ũrabangĩrwo nĩ Ngai, ũrĩkie na ihenya nĩgetha wĩke atĩa? Tera mũndũ ũcio ũngĩtahanyũkaga rwaku. Bwana Yesu asifiwe. Thiĩ rũgendo rwaku, no thiĩ rũgendo rwaku na makinya maku, one day at a. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa kerĩ, rũgendo tondũ nĩ rũraihu, rekia mĩrigo. Ũrekie kĩ? Mĩrigo. Rũgendo rũraihu ndũngĩthiĩ na mĩrigo tondũ nĩ ũkũnoga, na wanoga nĩ ũkũhota kũrĩkia. Anania na Safira makĩendia mũgũnda wao, makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, na korwo ndiũĩ kana nĩ mũthomaga hau wega, gũtirĩ handũ merĩtwo kĩrĩa magĩrĩirwo kũruta. No tondũ nĩ marenda kũhũrĩrwo rũhĩ, makĩũrio, na ngwĩciria kande ĩyo yarĩ nĩ arĩ etagwo atĩ ũyũ wa moririe. Githĩ ti Vita? Nĩ Vita kana nĩ Paulo? Ona mũtithomaga, mũgwetereire mũthomerwo. No akĩmoria atĩrĩrĩ, ici nĩcio iria ciothe, ici nĩ mbeca cia indo iria ciothe mweka atĩa? Mwendia. Nĩ ũndũ wa kwenda gũtambũrwo makiuga no matierĩtwo no mũhaka mũrehe ciothe, no mĩario-inĩ yao nĩgetha matambũrĩke na makĩenda kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ makĩriganĩrwo makĩhenania. Rũgendo-inĩ rũrũ mũndũ nĩendaga kũrekia mĩrigo ya gũtambũrwo nĩ andũ. Mũndũ ũrĩa wĩna bata gũgũtambũra no Ngai. Reke ũhũrĩrwo rũhĩ nĩ Ngai, ũtige kũmakio nĩ kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ. Na rĩmwe nĩ twendaga kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ mũno. Ngũragia andũ a Gĩthũngũ na nĩ ngũmũria, mahenya maya mathiagwo nĩ andũ aya a gũthiĩ ihenya nĩ mũĩ mũndũ wĩtagwo Usain Bolt? Nĩ mũmũĩ? Ũrĩa wathire, is it 100 meters in 9.8 seconds. Na nĩ mũĩ mũndũ wĩtagwo Eliud Kipchoge? Githĩ mũtiũĩ Kipchoge? Athire mathaa maigana? No wonekaga ekuo gatagatĩ ka acio erĩ. We wĩ mũirĩtu kana we mũtumia ũngĩrwo ũrĩa aroneka ta mũndũ ũngĩthura ũrĩkũ? Githĩ ti Bolt? Tondũ Kipchoge nĩ aroneka nĩ ahũrĩkangĩte we, tondũ nake ihenya rĩake ti rĩa hakuhĩ, rĩake nĩ rĩa haraihu. Na rĩmwe rũgendo-inĩ rũrũ rwitũ, na ihenya rĩu rĩa kwenda kuoneka ta tũrarĩkia na tũreka ũndũ mwega, tũkariganĩrwo kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ ti ũndũ mũnene, ta atĩ kũhũrĩrwo rũhĩ na Ngai, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna bata. Praise the name of the Lord. No ũhanyũke na ũhũrĩrwo rũhĩ nĩ andũ, no angĩkorwo ndwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai nĩ wĩra wake.
wa tuhu. Praise the name of the Lord. Anania na Safira makiendaga gutambũrwo nĩ andũ makihenania. Na rĩmwe nĩ njigagua ũru tondũ ndaririkana mahenania githĩ matiakuĩrĩire o hau na matiarĩ na ũru tondũ na inde ũragia atĩrĩrĩ no ũkĩendie mũgũnda wothe ciothe o nĩane kwĩ Ngai na nĩ ara understand ũikaraga Kenya ti kwega. No nĩ ũndũ wa kwenda gũtambũrwo nĩ andũ handũ ha moige aca ici ticio ciothe he iria twatigia citũ no ici nĩcio twatua itua nĩcio tũkũrehe nyũmba-inĩ yao ya Ngai. Tera mũndũ ũcio ũngĩrekia mĩrigo. Rekia kĩ? Rekia mĩrigo. Rekia andũ anyu arĩa magũkuaga. Rekia andũ arĩa mũrutaga wĩra nao monaga ta ũtarĩ mũndũ wa bata. Kenia Ngai tondũ Ngai akũhũrĩra rũhĩ kũu nĩ kũiganĩte. Praise the name of the Lord. Ũndũ wa gatatũ rũgendo-inĩ rũrũ ti kwenda mũndũ ũregerekania. Tiga kwĩgerekania. Tiga gwĩka atĩa? Tiga kwĩgerekania. Anania na Safira makinyitwo nĩ roho wa kwenda gwĩka atĩa? Kwĩgerekania. Tondũ nĩmonire andũ arĩa angĩ ũrĩa mareka. No matiamenyaga ona andũ aya magĩka ũguo. Matiũĩ maũndũ marĩa andũ aya mareka atĩa? Mareka. Rĩmwe kanitha-inĩ nĩ tũrĩ kamũtugo kau ona mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũrĩ mũtugo ũcio wa kwenda kwĩgerekania. Ndiũĩ kana nĩ thiomi kana nĩ kĩndũ kiugagwo atĩ kwĩragwo atĩa ĩno thiomi ya kwĩgerekania ya Gĩkũyũ. To nĩ inyuĩ mũĩ Gĩkũyũ kũngĩra ĩtagwo atĩa? Nĩwona nĩ mũramĩmenya? Gũtirĩ hĩndĩ kwĩgerekania gwaku kũngĩkũhũthĩria rũgendo. Nĩ kũritũha gwĩkaga atĩ? Tondũ ũrageria kũhanana na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora ngari iria thaa ici twĩ haha kwĩ andũ me jamu-inĩ moimĩte Naivasha na kwĩ angĩ me jamu-inĩ mathiĩte kĩ? Naivasha. Koguo arĩa marathiĩ nĩ megũkinya rari na arĩa maroima nĩ mekũinũka. Andũ acio othe wa marora mũndũ wothe arendaga gũkinya kuo eonere kĩ? Rari. No niĩ ndĩrarĩ nyũmba ndĩrakia TV na ndĩreonera rari wega ona kũmakĩra. No tondũ rĩmwe andũ nĩ mendaga kwĩgerekania. Ta rĩu ũngĩrora rika rĩrĩ rĩnini othe status no wĩcirie me Naivasha othe. Ona ũrona makĩũria mko wapi? Ũmwe ndĩracemania nake ira wa Ngigĩ ndĩramũria kaĩ wĩ gũkũ akĩnjĩra ndũkamake ĩyo nĩ ya kũhahũra andũ mamenye ona ni ndĩkũ. No ũngĩrora thogora wa kwĩgerekania nĩguo watũmire Anania na Safira mate muoyo wao. Andũ a Ngai rũgendo-inĩ rũrũ tiga kwĩgerekania. Ĩka maũndũ maku ũrĩa kwagĩrĩire. Praise the name of the Lord. And keep your eyes on Jesus. Tera mũndũ ũcio ũngĩ wĩige maitho maku kwĩ Ngai. Tondũ rĩmwe mwĩgerekanio ũkaga wĩ rũgendo-inĩ ũkarora na mĩena. Wĩ rũgendo-inĩ ũkarora na kĩ? Mũngĩririkana Eliud Kipchoge rĩrĩa ageragia gũthiĩ marathon thĩ wa mathaa merĩ nĩ kwarĩ na andũ mamũrigicĩirie ingĩ mũno, pacemakers arĩa mamũteithagia akinye. No Kipchoge nĩ amenyaga mũndũ ũrĩa gũtarwo nĩ ahotana no niĩ. Koguo kwĩ handũ makinyire mathiaga makĩeheraga. No Kipchoge maitho make marorete harĩa mũthia. Gĩtũmi nĩ kĩ? At the end of the day ihenya nĩ rĩaku. Bwana Yesu asifiwe. At the end of the day ihenya nĩ rĩaku. Nĩ rĩaku. Ngai arotũteithia tũtige kwĩgerekania. Mũndũ athiĩ na rũgendo rwake. Angĩkorwo nĩ ũhoyaga Ngai, hoya Ngai ũrĩa ũĩ kũmũhoya. Nĩ ndona haha Canon Tuma na praise and worship. Na niĩ moko nĩ nemagwo nĩ kũmoya. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ndakũrire. Na rĩmwe nĩ ndeũragia Ngai no aiguaga makwa. Tondũ rĩmwe wonaga andũ ũrĩa moire moko angĩ nĩ makomire thĩ. Na niĩ njikarĩte o harĩa nokwĩra Mwathani ũramenya niĩ reke ndikanĩrĩre mũno tondũ ndirĩ biũ. Nĩ ũĩ ndirĩ mwega. Njiguĩra tha. Nĩ mũĩ Mũangirikana angĩhoya mahoya ma rũcinĩ ma thara gũtaragwo nĩ ahoya. Rũgendo-inĩ rũrũ tũririkane nĩ rũraihu, tũrekie mĩrigo, tũtige kwĩgerekania, tũtikananahanane na Anania na Safira. Atĩ tũrute mawĩra mega na manene tũgacoka kwaga muoyo ũcio wa tene na tene. Mwathani arotũiga rũgendo-inĩ rũrũ.
Amen. Kokwera na maitare na ngaja ugendo ruru gathira Mwathani aigire ngokata ti matawa manyu muti. Thank you muno muno nĩ kiugo kĩa Ngai o mũndũ athiĩ ihenya rĩake. We ũhanyũkaga mũno ũthiĩ, we ũthiaga o kahora ũthiĩ, bata nĩ mũico. Ngai amũrathime. Thank you muno Reverend Jeremiah nĩ gũtũrathima. Rũgamai nĩgetha tũrute iheo citũ cia kwĩyendera, mĩhothi ya kwĩyendera, tukiugaga nĩ mũthenya wa mũnyaka, mũthenya wa mũnyaka, mũthenya wa mũnyaka. Nĩ mũthenya wa mũnyaka ũcio ndambire gwĩtĩkia, nĩkĩo ngenaga na ngoro na ngeraga andũ othe. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ anyonirie, niwe ũnyithĩtie kwĩũgao na kũhoya. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ anyonirie. Na nyĩmbo ngĩthiaga o harĩwe. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe, nĩwe ũmenyithĩtie kũhoya na kũhoya. Ma ũcio Jesũ atheririe, niwe warutire wĩra wake ngoro yakwa, niwe wanyonirie njĩra na niĩ ngĩmũrũmĩrĩra. Tũine ma ũcio Jesũ atheririe, niwe ũmenyithĩtie kwĩhũga na kũhoya. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe. Tũgũcokeria ngatho, nĩ tũgũcokeria ngatho mũno Jehova Ngai witũ. Ihinda rĩrĩ makĩria rĩa Lent, Mwathani, rĩa thaumu, tũraririkana ũrĩa waneanire kĩheo kĩa goro Jesũ Kristo. Ngai witũ, na ithuĩ tũgĩũka mbere yaku tũgakũhoya Mwathani atĩ indo iria twakũrehere ikorwo na ithuĩ tũheanĩte na ngoro, o toguo twabundithio Mwathani, tũkĩmenyaga we niwe tũrutagĩra wĩra ũyũ. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩwe ũtũhete mawĩra, tondũ nĩwe ũtũhete biacara, tondũ nĩwe ũtũhete kũrĩa mĩgũnda Mwathani, kũrĩa tũrutaga indo ici, na kuma kũrĩ icio tũhete Mwathani, nĩ twaga ici twairehe nyũmba-inĩ yaku.
twakũrio citherithie ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩgetha Mwathani kĩruta wĩra ũrĩa ikũrutithio ũtuĩke wa gũkũgocithia na wa kũrathimithia andũ aku. Nacio iria Mwathani twatigwo nacio na wiki ĩrĩa ĩngĩ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ, Ngai witũ twakũhoya kĩrathimo, nĩgetha icio twatigwo nacio ituĩke cia gũtũteithia na ithuĩ, na tũkĩruta mawĩra maitũ tũrutage tũrĩ na hinya ũrĩa umaga kũrĩ we. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũigua, nĩ twakũhoya ũtwĩtĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Gathai Gaia Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi niguo muthenya uria twitaga Mothering Sunday. Na nĩ twĩgire nĩ tũgũka na iheo iria tũkũruta nĩgetha twarĩkia Lent tukahota gũtwarĩra andũ arĩa matangĩhota. Na koguo tũkwambĩrĩria na atumia arĩa mena iheo ciao. Wona woka haha twina ushers tondu nĩ mũĩ ihũa rĩa tũgũkũhe rĩa kũririkania wĩ muoyo na wĩ ihenya-inĩ ũkũhanyũka wĩ muoyo. Sawa sawa. Tukĩrĩ na ihũa haha mega mũno marĩa tũkũhe atumia othe na airĩtu. Okorwo ndũrĩ na kĩheo ũkire nakĩo ndũkaigue guoya, ũke haha. Mũtungatĩri Jeremiah nĩwe ũkwamũkĩra iheo citũ na agĩkũgeithagia na Ngai witũ arokũrathima. Ĩtĩkĩrai gũka. All the ladies in the house kindly stand. Atumia othe na arĩa me online mwĩtĩkĩre kwamũkĩra na wĩtĩkio, korwo twahota kũmũnengereria twakena mũno. Koguo wathiĩ rĩkia haha ũgathiĩ ũkaneo ihũa rĩaku na Ngai nĩwe gũkũrathima. Asante. Mũndũ wothe ũtarĩ ũkĩra ũgeithie mũtungatĩri. Geithania ũthiĩ wamũkĩre iheo. Rũciũ ũgagĩkorwo rĩ? Rũciũ ũgagĩkorwo. Ona okorwo ndũrĩ na kĩndũ wĩtĩkĩre gũka wamũkĩra ihũa, na ũtanamũkĩra ũgoka ũkageithio. Wakorwo ũtarĩ rũciũ nĩ ũkagetha, tiga kũmaka. Kwa Ngai no mũhaka Ngai oka agakuona na agakũrathima. Tĩkĩra gũka. Ngai aromũrathima. Thank you so much. Nĩ wega. Wakorwo nĩ mũhothi wĩ naguo nĩ ekuoya. Atumia aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ. Atumia aya mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo. Atumia mũiguaga atĩa kuma mwaiga mĩrigo thĩ. Riri mũingĩ, thayũ mũingĩ kuma twaiga mĩrigo. Riri mũingĩ, thayũ mũingĩ kuma twaiga mĩrigo. Atumia aya ni mũiguaga atĩa kuma twaiga mĩrigo. Atumia aya ni mũiguaga atĩa kuma twaiga mĩrigo. Riri mũingĩ, thayũ kuma twaiga mĩrigo. Riri mũingĩ, thayũ kuma twaiga mĩrigo. Yes.
twĩgwĩti ũhoro mwega twĩ gũkũ tondũ twaigire mĩrigo kĩ ĩni nĩgetha tũhote kũhanyũka ihenya na tũhanyũke tũtuĩke atoria. Atumia ikarai thĩ. Rĩu no athuri matingĩheo mahũa. Athuri marutaga wĩra mũritũ mũno kinya makarenga thithino. Kwoguo athuri tũtiramũhe, mũtigecire mũraimĩra mahũa, tũkũmũhe kanyamũ ga kũhura thithino. Athuri rũgamai nĩgetha tũmũhe mũmenye nĩ mũkinyire kwa mũciari. Mwaheana kĩheo Ngai akamũrathima. Kirai athuri othe. Athuri a kĩroho magakena mamuona Mwathani acio. Athuri a kĩroho magakena athuri a kĩroho magakena Mwathani. Athuri a kĩroho magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene mamuona Mwathani. Gĩkeno kĩao kĩnene athuri a kĩroho magakena mamuona athuri a kĩroho magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩnene mamuona Mwathani. Kĩnene mamuona. Mũthuri ũtanoka kana mwanake athuri tarũgamai tondũ ngũmuona ũrĩa mũroka. Arũme othe ndige kuga mũthuri. Arũme othe rũgamai. Arũme othe ndĩrona ũtanaira gatamba. Mũndũ nĩ akega kĩoguo egirie thithino tũmuone. Akegiria thithino. Egirie ũrĩa atarĩ nĩiyĩre. Nĩiyĩre ũrĩa atarĩ nĩiyĩre. No mwaka arũme megirie thithino. Ũngĩona mũndũrũme ũtakwĩgiria thithino ndarutĩte wĩra. Ũkogeithie buona haha nĩgetha wĩgirie thithino. Ĩni Joseph no mwaka wĩgirie thithino. Thank you. Tũcoke tũinĩre athuri acio. Athuri a kĩroho magakena na Mwathani. Athuri a kĩroho magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Mwathani. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre. Thank you mũno. Na wairĩtu a kĩroho ithuĩ tu atumia. Rũgamai atumia. Tumia kĩroho magakena. Atumia mamuona Mwathani. Atumia kĩroho magakena nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona Mwathani. Gĩkeno kĩiganĩre nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre. Atumia marũgamĩte oro ũguo rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete a maitũ arĩa Mwathani matũrerire tũrĩ anini, arĩa matũrerire kĩroho, ona arĩa matuonetie njĩra ĩno ya Mwathani. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa mahoya mao, ona ũtaara matũtarire, ona mũtũrĩre matũrire ũrĩa tweroragĩra na tũkawona. Twarathimithia rĩtwa rĩaku. Atumia acio Mwathani twahoya
umahe hinya wa ũũgĩ ona wa kũiguanĩra tha, nigetha Mwathani mahote gũtwaraga andũ aku na njĩra ya wendo. Na ithuĩ Mwathani ũgatũteithia ithuothe twĩ haha, ũkagĩa magetha ma wĩtĩkio na ũtungata, tũkĩrahaga rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũrĩa magũtungatire we. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa manyina. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa matũrerire na ũrĩa mathiaga na mbere makĩreraga arĩa mekuo marĩ anini rĩu, ona arĩa mena matanya ma gũtuĩka a maitũ. Thank you nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwao. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa ũmĩrĩru wao. Thank you na nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa wamaheire, ũrĩa ũtũmaga andũ matuĩke ũrĩa mahana rĩu. Rathima atumia aya na gĩkeno na ũgima wa mwĩrĩ ona thayũ, na wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ Mwathani, tha ciaku Ngai itwaranaga hamwe nao. Tũrĩ o hau Mwathani nĩ tũkũririkana arĩa mathire mbere itũ, arĩa tũmonaga mbica-inĩ, no mũno mũno arĩa Mwathani matũraga tũmeciragia ngoro-inĩ citũ, marohurũka ũhoro. No tũteithie Mwathani na Roho waku Mũtheru atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai kũrũgamaga na atumia aitũ, our sisters, our aunties, arĩa maragerera moritũ, arĩa maragerera maruo, Mwathani rwa mbara ciao. Na thank you Ngai tondũ we nĩ wagayanire wendo wa maitũ waku Maria hamwe na ithuĩ. Tũteithio na ithuĩ Ngai kũgayanaga wendo wa aciari aitũ a maitũ na andũ arĩa angĩ na kanitha waku. No twamahoera wega waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Athuri rũgamai, atumia mũikare thĩ nĩgetha kanoni atũhoere, tondũ nĩ gũkĩrĩ manyina gũtarĩ a baba. Asanti. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mababa arĩa Mwathani ithe witũ ũtugaga o mũthenya, na kũgerera o Mwathani nĩkuo kuoneka kĩrathimo gĩa ciana. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũrĩa ũmaigĩte marĩ arũmeki na ũkamatũria Mwathani mehandĩte o wega. Thank you Ngai nĩ kĩheo kĩa baba. Thank you Ngai nĩ kĩheo kĩa mababa ma rũciũ. Thank you Ngai tondũ nĩ kuma kũrĩ we mahotaga kwĩhanda ona makahota kũrũgama. Indo nyingĩ marutaga nĩgetha ciana irerwo ona ithome. Mawĩra maritũ marutaga Mwathani nĩgetha mahote kũigĩrĩra kĩndũ gĩa kũrĩa metha-inĩ. Ngai witũ marĩhage thithino yao ya ũciari, marĩhage thithino yao Ngai ya ũtungata wa mũciĩ. Ona rĩrĩa Mwathani ũkũmehe mũciĩ thutha ũyũ, ũmarathime ũkĩmaharagĩria wega, nĩgetha rũciũ rwa mĩciĩ rũtũre nĩ ũndũ wa kũrũgamia mũndũrũme ki arũgamĩte wega ũkĩmũroraga. Mũndũrũme mbara ciake nĩ nyingĩ ma, iria ciumaga kuma kũrĩ we thĩinĩ kwa kwĩtĩkĩra, ona iria Mwathani ciumaga na nja nĩ ũndũ wa kwagĩrwo kĩene. No Ngai twahoya nĩgetha Mwathani we to nĩwe wambire kũmba mũndũ wa mbere ũrĩa wahanaine nawe, ũrotũma Mwathani rĩrĩa magera mathĩna-inĩ ona moritũ mothe makaririkanaga Ngai witũ ũmombĩte na kĩruru gĩaku. Ũromahe muoyo, ũromahe hinya, ũromarũgamia wega Mwathani matikainainio nĩ maũndũ ona marĩkũ, na Ngai ũmahotanagĩre. Rĩrĩa mangĩkorwo marĩ arwaru, Mwathani Ngai twahoya ũhonie mĩĩrĩ yao. Rĩrĩa mangĩkorwo Mwathani marwarĩte ngoro, twahoya Ngai ũhonie ngoro ciao, ũmahe kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, tondũ nĩ thĩinĩ waku Ngai kwĩna umithio wa muoyo wa gũtũũra. Twahoya Ngai ũririkane arũme aya othe ona arĩa me mĩciĩ, ũromakinyĩria tha ciaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karai thĩ. Thank you mũno na hau tũkinyĩte, nĩ tũkũria People's Warden nĩgetha tũhe matangatho tũtanaria kĩrathimo.
tumukumie Jesu Kristo mwathani Ngai arogocwo jikai uguo mwathani akumio ndakena muno ni kumuona na ni tukenaga muno twamuona tugacokeria Ngai ngatho ni tondu inyue ndimwiraga mukaga ona riria kuroira koguo inyue ni inyue ene guku thitiguo Ngai akimurathime na mwikage wega hindi ciothe ithe tutiathoma ni twathoma muno uhoro munene muno mutungatiri Jeremiah tondu wa kumenya ati muthenya wa muthi andu aingi mangiathie guthoma kuria kwao na mundu uria ungiathie kunene muno ni Reverend Gabo tondu angiathie kuraihu biu kwa nini unapiga kelele kwa hivyo no ungiathie kunene muno koguo na uhoro ucio ni mwega ni twambiriirie Bible study koguo ngikorwo ndukite nduri mucerere muno no riu kirathi kia mbere ni githiete na no turathie na mbere na turathie first and second Sunday koguo Sunday ya mbere ya mweri na ya keri niguo turoka guthomithio na guthomithania uhoro wa kiugo kia Ngai no riu ni tondu wa new technology na maundu maria makiri kuo nayo online Bible study nayo riu ikambiriria Thursday koguo nduri mucerere muno koguo mweri 19 thaa 2 cia hwaini turanyita thaa 2 cia hwaini niguo tugukorwo tukiambiriria our online Bible study iria gakorwo ikiambiriria mweri 19 na ni kwambiriria thaa 2 riu uhoro ucio nigetha hote guthoma wega ndungithoma utari na ibuku na tureka ibuku ritagwo ki Roots and Rivers koguo ibuku riu rirendio ciringi 700 na mwandiki wa ibuku riu niwe watuhunjiirie Sunday koguo ndiretekia na andu aingi ni magurire mabuku macio na angikorwo ni warugireirwo kwaga kugura kana hi kwaga mbeca witikire gwika uguo wone Elizabeth our secretary ena copies cia mabuku macio nigetha hote guthoma wega tutire na captain guku githomo giki gia Gikuyu tondu riu irathi ni ciambiriirie nduri mucerere muno no wone evangelist ni tondu wa uhoro ucio nigetha catch up angikorwo wina murutwo utari hamwe na ithue hihi cukuru wone captain nigetha mubange uria mwana ucio egutuika confirmed na uria eguthie kirathi na uria maundu macio mekubangwo niwe wina uhoro ucio koguo mwitikire kuona wa captain ni tondu wa kuregister na guthie na mbere na guthoma kirathi muthenya wa Easter ni gukagia na kibatithio kana ibatithio na angikorwo wi hau ni tugaga uguo tondu no ukorwo uturaga hau muturaga na mundu na no ukorwo ndari abatithio koguo mwitikire angikorwo wi hau wone evangelist ni tondu wa muthenya ucio wa ibatithio na ni wega kuranagia kana mundu ni mubatithie tondu amwe tucemanitie nao maria agima tukurora uhoro ucio koguo murore andu kana abatithie na wone ucio muikaranagia na ni nguririkana mutumia witagwo Wekesa abatithirio guku na ciana ciake ni rate ni mutungatiri Lois arehetwo na andu ake othe riria maturaga kwa Waithaka na mari ciana nyingi muno ha tugibatithia family ya andu 8 matari abatithie koguo mwitikire kuria andu acio muikaranagia nao kana ni mabatithitio moke nigetha tubatithie andu nigetha kanitha wa Ngai ugie na andu na andu moke kwi mwathani muno cell 1 kana aria twitaga Bereans githomo kiao kia mweri uyu magathie kwa Mary Kibera wa njira-ini otoria mabangite koguo thutha wa githomo gia Gikuyu mweri 22 Bereans magathie kwa njira-ini kana gwa Kibera na cell 2 aria twitaga Macedonia
magathie gwa ithe wa Muthumbi na ndiramuona umuthi o ta uria mabangite no muthenya oro ucio wa mweri 22 na waria maciarirwo mweri uyu turi ni muwi ni tucokagia ngatho na kwira mwathani ni thengio ni tondu wa miaka iria atuhete koguo nao magacokia ngatho mweri 29 niguo magoka kwira mwathani ni thengio ni tondu wa miaka iria mwathani amahete mweri 19 tugakorwo na service igire na tugakorwo tukiugira Archdeacon Thade Francis Thade uhoro nigetha nake Archdeacon witu uria twi nake etikire guikarira giti kiu biu biu niguo ndari araikarira biu biu ni mukenda twike uguo koguo mugagiuka inyuothe mugoka inyuothe koguo angikorwo ni turakenete muno ni Archdeacon Thade na wira uria ararutire githe tiguo ii riu nigetha nake Archdeacon uria twi nake arute wira muno makiria mugetikira muke twike okuo tumwire ni thengio athi arute wira wa Ngai ithe tutiragwo ni muingi athi aurute kuu kirangari wega nake uria tutigira turute wira muno makiria guku gwitu ki All Saints ithe tiguo ii koguo mweri 19 tugakorwo na service igire tugakorwo na service ya Gikuyu na service ya Githungu na uhoro ucio niguo gekika thiini wa service icio na koguo mugitikire gugagiuka ni njui ni tugakena muno muthenya ucio naguo mweri 15 ithu turathie twi mbere ithu na riu diary itu hakuhi kuihura si ni kweli thidi mwiraga twakinya mweri wa 6 diary ni ekatea ni ihura koguo mweri wa 5 mweri 10 naguo niguo tugoka na family citu nigetha tucokerie mwathani ki ngatho na kuria hall tugaikara mundu na andu ake o mundu na andu ake o mundu koguo njoroge tiga kundora mugaikara hau na Wangui na na mamu anyu na andu anyu hau koguo mwitikire gugoka nigetha na ngamubanga na andu o andu na andu mwalimu na andu aku sawa sawa oguo kwa hivyo mkuje nyinyi wote na tutakuwa huko kwa hall na najua itakuwa service ya kufana sana sababu tutakuwa huko na Mungu atakuwa pamoja nasi. Easter chorus turaiga he lives uguo niguo turaiga neo thimu itu na ni mwe uria twikaga mweri 29 10:30 niguo ithuĩ tukaina nyimbo ciothe cia Easter chorus twarikia hwaĩ-inĩ nakio Githungu giuke 6:45 twike Easter chorus ithe mutiraririkana uria twikaga koguo mwitikire gugoka nigetha twike maundu o ta uria mwathani eguthia agituteithagia nigugakorwo na All Ladies Fellowship negakorwo kuo thaa 3 ndiramenya hao uria handikitwo na ni Friday muracemania Friday ndiandikirwo muthenya Friday All Ladies ni mukaga thaa 3 kinya thaa 4:30 ni tondu wa Ladies Fellowship au kage koimaga kwaya ya Gikuyu inyuothe ni murorio mutithie mugie na mucemanio thutha uyu ciana citu ni mwe ni twendete ciana na kanitha wa ciana ni munene muno guku gwitu ciana ni iguthie handu keheri-ini ciana ni iguthie ki handu keheri-ini cithie cigathake na ikene na riu ciana cia miaka 5 kinya miaka 12 ni magatwarwo kuria mweri 11 wa April megukorwo mahingite ni magatwarwo haria hetagwo Fan City Utawala kuu ni mwene ku ciana ni igoka kumwira riu uko ni ukwenda mwana waku agathie ukuona teacher test na ukorwo na ciringi magana maigana mana ona matirakinya 5 ino kanitha ni njega kuria kungi maretio ngiri 400 shillings na angikorwo wi hau na no wende go sponsor kana
gathie gakene nditiguo hii ya mwitikire kuona teacher test. Wewe najua huna mtoto wa 4 wa 5, unaweza sponsor mmoja. Reverend Gambo ni akusponsor mwanomwe nigetha athie fund akene. Sawa sawa, ile mambo hatukufanya, wacha watoto wafanye nini wafanye, na ninajua wengi mnaweza agree with me, mengi hatukufanya, lakini hawa watoto sasa basi wafanye. Mweri 25 teens ona otiatige na thutha nao ni magathie ni mararihio raithi. Mweri na magathie haha Karura teens othe kuma 13 years to 19 years. Koguo ni ciana iria cito ciothe cie cukuru acio othe nao ni magatwarwo kuria Karura, nao charges ciao ni ciringi 100 meri. Ithe mutirona scale rathiaga thi, koguo na ithu athuri gwatuika ni tuguthi na ngaigana. Tuko pamoja? Ithe mutiro tutirathie iguru, turathie ke tutire na maundu maingi. Kanitha ni njega, mwitikire kurihira ciana 200 shillings nigetha mathie nao magie na muthenya wao wa gukena mari hamwe. Riu naguo murutire witu offerings citu ciatarie tou joint service iria twari nayo tuonire 34,430 Ndendo na inyu mugathoma hau nigetha mukaigua wega. Joint service tuonire 34,430. Joint tithe tugitithe 33,000. Wednesday service ici ni higishanite hanini. Wednesday service marutire 4,100 nayo tithe oya Wednesday igioka 1,900. Kurathimo kwa mishie muthenya wa Tuesday na Thursday na tuonire 29,400. Total igioka 1,100 na 2,830. Bwana asifiwe. Riu ithe ndiamwirire twihinya na ti wa nundano. Riu ni twahotire kuona ciringi milioni 3 na 90,000. Icio nicio mbeca iria twarogotire muthenya wa harambee. Rekei twihũre ruhi. Riu uhoro ucio wari mwega, na uhoro ucio tutiekire maundu maingi, na nindakenire ni our patron muthuri wa archdeacon witu akiuga muti ndutindagwo kiinainio matunda maria matari meru utigane namo. Naga twa stressiria andu ndio tuega itunda riria riru, onawe wokire na kiria kiari kiru muthenya ucio. Ithe horo ucio ndwari mwega, na aria matokire ni ndamumakire na ndamumakire tondu tutikinyitie target itu, tondu target itu ya diocese ni 3.4. Tuko pamoja? Na riu nituri na archdeaconry quarter na nituri na deanery quarter, na ithui no muhaka turihe tondu ni twathomire tukirwo it is not a burden. Si ni kweli? It is not a burden to pay our quotas. Koguo aria matokire na aria me online ni njui ni mekuihuriria mbeca icio tukinyie cia quarter ithire na tukorwo tutari na quarter ya anybody. Maundu mambiririe riu gwitwara tondu kuma mweri wa 6 wa 7 ni department na gutire department tukubutha. Koguo ni mwifange murehe indo na turute tutekuinainia ki muti ithe tiguo. Koguo turehe kiria kiru na horo cio ni gukorwo wi mwega. Ngai amurathime mukiruta wira wa mwathani na titaguku kumago. Mwathani amurathime. Thank you muno our people's warden. Ona ni ngwenda kumucokeria ngatho muno ni undu wa wira mwega muno mwarutire muthenya wa Sunday. Ni tuigire ni tukaheana iheo na tutitirite iheo cieho na cie bahasha
cietereirene no nigetha bahasha tumike rathie gitumagwo kahora o kahora tukamunengere muthenya wa Easter Sunday tugikungwira kuriuka kwa Jesu na ithuĩ tukungwira ki iheo na cieho already cieho rĩu kĩrĩa tũkũmũhoya nĩ ngĩkorwo cio yaku ndĩahingirie na nĩ igĩrĩ itahingirie metĩkĩre kuongongerera nĩgetha tũhote kũrĩkia quarter na nĩ mekũhota ona amwe nĩ mambĩrĩirie tondũ no ciringi ĩmwe nĩgetha ihingithie Ngai aromateithia. That was cell 3, is it? People? Cell 3 and cell 2. Oh, ni cell 1. Hey, andũ a cell 2 nĩ mekũmeria. Rĩu kwoguo na nĩ marakĩigua amwe me mũciĩ amwe me gũkũ na ndikwenda kũria andũ a cell 1 nĩ ya kana nĩ ya kwoguo Ngai atũteithie nĩgetha iroke na ikinyanire wega. Nĩngwĩta mwarimũ Ngabo nĩ twĩima ũtungata wĩtĩkĩra gũka gũtũrĩkĩria na mahoya na tondũ arĩkia ndikuga ũndũ ũngĩ tũririkane ndokwa thĩinĩ wa Mwathani kwĩna mbura nene mũno o mũndũ athiĩ na ũgĩ na ĩno ti ĩrĩa twĩigagĩrĩra icoya rĩu nĩ igana meigĩrĩire icoya ũkaigĩrĩra icoya rĩrĩ ĩno ti icoya nĩ ũgũtwarwo nĩ maĩ ũguo mũndũ amenyerere ndũkagere harĩa he maria ndũgecirie ngari yaku ndĩngĩtinde kwĩ mũteigua he mũndũ ũraigire gũikaria ngari ndĩgathiĩ na we na ngari mareka atĩa marathiĩ he tũ video ndiũĩ nĩ amoire ngari cia swimaga ũguo ta andũ me swimming pool na ciarĩ na andũ kaba kũrekia kĩndũ ũhote kũhonokia muoyo tondũ mũndũ e muoyo no arute wĩra na one ngari ĩngĩ koguo Mwathani atũteithie mũno na Ngai amũmenyerere mũgĩe na kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai. Thank you Mchungaji for coming. We feel greatly honored na ũndũ wa gũka gũtũthomithia. Mũtungatĩri Jeremiah niwe director wa education thĩinĩ wa diocese na ithuĩ ndagĩtũthomithia mũno mũno Ngai akũrathime na Stella wakinya mũciĩ ũgeithie mam tware ngeithi ciake thengio mũno rekei tũrũgame nĩgetha mũtungatĩri oke hatũ hoere. Karibu Reverend Ngabo. Asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunalisifu jina lako. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu. Tuko na shukrani nyingi moyoni mwetu kwa sababu hata kuwa tuko hai ni kiama. Baba, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa sababu umetulisha. Na tunasema ni asante Baba Mfalme kwa sababu kuna kanisa zimetulea zikatu. Na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu. Nyokia okahora jerekeire omatine na nejoe negakinya gahuroke na Mwathani nega motongoria nake Jesu ne mugate todo roho aku monyotokia nigedikahota kana nyote na kuokorea gota gegereka gadejega Jesu Kristo na nigedikahoto netendero kana eline wega ai motongoria Jesu ne mugate na maroho aku monyotokia niye kana nyote na yogo yakwa na itimbo yakwa
nacio nyamũ njũru na mĩrimũ itingĩhota kũhoota cionanagio kana mwaki nĩguo iwagĩrĩga hallelujah nĩ mũgate roho waku monyotokia na niĩ kana hote kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩte Yesu Kristo ikahota kana irema toirenega hegagai botogoro nake Yesu nemogate roho kumotokia diedikahota kana nyoto